Uhuthiri wa dawa cia urimi iria nginyanĩru na iria itakinyanĩire riu nĩ ũndũ ũrĩkĩtie gũkinyĩra honge itiganĩte cia kũramata wendia wa dawa ici. Rĩu rũhonge rwa kũramata dawa cia urimi rwa KI ũnyitanĩire rũhonge rwa PCPB ikĩhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoti wa gũkũrana dawa iria nginyanĩru. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũkinyanĩra na dawa iria itagĩrĩire rũhonge-inĩ rwa PCPB Lawrence Kalawa, dawa nyingĩ ikoretwo ikiuma mabũrũri tũrigainie gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Rĩu maabitha PCPB makĩigwo cingĩrĩro-inĩ 10 mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri mangĩ. Around the border post we are alone. We collect around 1.5 tons border post alone of these illegal pesticides. We are now running 51 cases in the courts of law, and 40 of them in the end of the year were convictions. So we have authorized genuine importation of 22,000 tons. And then we have around 8 tons which was found to be unauthorized in the market. And all of us together we are trying to make sure that there is sanity in what goes to the farmer. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa AK Dr. Joel Mutai, ona thengia moritũ maingĩ ũramati wa dawa iria itakinyanĩire, bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyũkĩtie makinya marũmu ũndũ-inĩ ũyũ, rĩu akĩregana na riboti ya ica ikuhĩ ya kuuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ 100 kĩa mboga na matunda ma Kenya irĩ na matigari ma dawa cia ũrĩmi. Generally, the compliance even to the EU MRS was 98%, and records are there, and it was able to tell that our farmers are really doing what they can, irrespective of some few traces that we can be able to say. For me, the farmers have taken up the kind of training we are offering. The residues are there for anything. Residues are even there for pharmaceutical products in your bodies. So residues are there, but we are talking about what is the limit that is allowed by global standards. All the pesticides that are registered in the website and corresponding labels are also attached there. So our farmer is able to refer to the website as well. Mwena-inĩ wake Dr. Peter Karanja kuma kambuni ya mazao na afya nĩendekithĩtie ũthomithia wa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa cia ũrĩmi, aingĩ a arĩmi magĩkuruhanio na kũhũra dawa kiundutho mĩmera-inĩ matekwĩhũga kana kwĩgitĩra, na ũguo dawa ici ikĩmathũkĩra mwĩrĩ-inĩ. As mazao, our first line is actually education, training. You train the farmer that for them to be able to use a product, let them read the label. The product must be registered. To the stockist also, we have actually advised them not to use products that are not registered. So our responsibility is actually in terms of education, and we are using our agronomists who are actually in the field to be able to pass that particular information. We are very, very, very keen in terms of training to be able to give the farmer the right information so that the farmer can be able to use the product in a responsible manner, in a safe manner, that is going to help the farmer and also help the end consumer of the product. Ningĩ rũhonge rũrũ no rwendekithĩtie gũthingatithio kwa ũhũthĩri mũkinyanĩru wa dawa cia ũrĩmi, wagi wa ũhũthĩri mwega wa dawa ici ũkĩgiritanio na gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, o hamwe na kũroga ihumo cia maĩ na njũĩ. In terms of how to dispose waste containers, in terms of how to observe what we call pre-harvest interval, ama muda ambayo unapiga dawa na unagoja kabla uvune. All those aspects need to go to the farmer. Hadi Kameme TV, Letora Koni Bataru wa Mwagi.